nyogera maitu horo tondu onakorwo ndanyongithirie nyondo ni andugaire na moko make na ni ajiarire murata murata wa nanyomereria hindi ya menyamaro mundu twanakena nake na tukarira nake mundu anandua nda muno na niĩ ngamũhahũra ngwenda kũthoma ndũmĩrĩri yakwa na mũndũ ndikũmĩerekeria kũrĩ maitũ tondũ nĩũrutĩte wĩra wake ngũmĩerekeria kũrĩ mũrata wakwa ũrĩa watũmire menye maitũ na nĩngũthoma ndũmĩrĩri ĩno nyendete mũno bishop ũthikĩrĩrie nĩngwaria ciugo ici njarie ta ngwĩgaya njĩrĩrie mũrata wakwa mũrata wa bata mũndũ twanoranwo na tũtitigane mũndũ twanarũa na tũtitihanie mũrata mũnderi na ciugo cia ũmenyo nĩwe njenjei gĩtahi mũtahi no anatũtaha na ciugo cia ũgĩ ũgatahĩria ngoro citũ ũmenyo maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre nĩ twacemanirie nawe ndĩrĩ o mwĩthĩ o rĩrĩa onake na wĩthĩ wa mwĩrĩ ciatengeragia o rĩrĩa thakame yakwa yarĩ njigũ mĩaka-inĩ ĩrĩa mũndũ ehĩngĩcagĩra kĩnyonia kũrega na kũmena thĩna nĩ wandeithirie gũtua matua mangĩ wĩ mũrata wakwa tũra tũguonage maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre rĩrĩa wanyonire na ũrĩa wanyendire gwĩkĩhe matũ gũthikagĩrĩrie ũkũhe gĩthũri gĩa kũrĩragĩra amũtiganĩwe rwĩmbo rwake gũtharũtingĩandeithirie nawe wanganirie kũrwenderia mũndũ ũkĩgiria nyendie ũrigithathi wakwa nĩ tondũ wa rwĩmbo ngĩgĩra na rĩtwa rwĩmbo rwa kĩgũtha ũkĩnyonera indo mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre ngũkũgoca nĩkĩ wee mũrata wakwa ngũkũgoca nĩkĩ wee wanandua nda ngũkũgoca nĩkĩ wee wanahahũra ngũkũgoca nĩ tondũ wa ciugo na ciĩko wee nĩwe wanaria ũkahe mwĩhoko wanae mwĩhoko njũrĩtwo nĩ hinya wanateng'era ũgathikĩrĩria na ũkagiria njĩke ũru ndikeyũnũhe mami nĩ akĩhurũke na ahurũke thayũ no wereke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre wahunjirie gwitũ niĩ ngĩgũra maitũ ũgĩkumia mami na nĩ cingũmatha ũgĩtũma nyende maitũ maita merĩ nyũkwa ndoroka thi ararĩ cingũmatha no nĩ mwakũrire na nĩ mwarerirwo na nĩ mũrerete na no mũrarera ĩtahi mũtahi nĩ ũtahĩire andũ anyu ona ũgatahĩra nyũmba ĩno ya mũmbi mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre wĩ mũrata wakwa twanakena nawe wĩ mũrata wakwa twanarĩra nawe wĩ mũrata wakwa twanamenwo nawe wĩ mũrata wakwa twanendwo tũrĩ nawe twanarĩhio goro na marũmĩrĩra na twarĩkanĩire ndikanagũthike ona niĩ ũmenyage ndingĩenda gũthike no ũmwe witũ angĩgathiĩ nĩ agathikwo nĩ ũcio ũngĩ o toguo nayo gũthika maitũguo nĩ wendo wa nyene ũtarĩ mũgarũri mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre gĩtahi njũragia ĩhihi ũngĩgakua rĩ hau ũrũgamĩte hakarũgama handũgamĩte rĩ hakarũgama ũ baba nĩ tũciare na tũrere ciana tiga twaciarirwo ona tũkĩrerwo nyũkwa ndangĩathikwo na gĩtĩo gĩkĩ inyuĩ mũtwendete na mũtũiguaga kĩrerei ciana ona kwĩna thĩna ũtonga ũrĩa wa ma ti mbeca na ng'ũndũ ũtonga nĩ ciana iria mũkũrera nĩcio ikamũrera ona imũtĩĩirie maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre thank you makofi kwa mũigai wa njorogĩ mũigai nengera mũigai na mũtungatĩri reverend Oh, pastor, I'm going to go to